Nindo hiyo na gikeno mwena wa Nyeri aikari magikenerera gwakirwo nyumba kwa umwe wao ni gavana wa Machakos. Akiaria riria araneanaga cabi cia nyumba iyo muthi wa ira, gavana wa Machakos Alfred Mutua niugite he bata Kenya gukorwo makinyitanira guteithiriria andu aria matehotete muturire-ini. Nikaona roho yangu ikanigusa, nikasema lazima Mungu amenituma nifanye kitu. Ino ari nyumba ya kiriu iria yakitwo na muigana wa shilingi milioni 1.7. Asisi nyumba ambayo ina shida, tumpatie nyumba ya kisasa ambayo inafaa na inaheshima. Mwena-ini wake Christopher Muchoki uria urena wathe wa kuona ni aracokeirie Mutua ngatho akiuga Ngai ni acoketie ihoya riake. Mutua acemanirie na Muchoki ciumia 4 hituku hindi iria ari icera-ini mwena ucio na akimwirira ni akumwakira nyumba. Twahingũrĩrwo nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ. Ngiribotera Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa ni Wanjikũ wa Wanjikũ.